Riu mundu utari na gatoci gake ndangĩendia gũkũ. Nĩ thaa mũgwanja cia mũthenya riũa rĩ gatagati no thĩinĩ wa thoko ya Ngong'u ndũngĩmenya kwĩ mũthenya na kwĩ ũtukũ. Ahũri a biacara arĩa marutagira wĩra thoko-inĩ ĩno ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩrutĩra wĩra wao nduma-inĩ kumana na thitima gũtinio nĩ ũndũ wa thirĩ mũnene. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Wanjikũ na ndutaga wĩra wa kwendia cereals gũkũ Ngong'u. Ngong'u nĩ tũkoretwo na thĩna wa thitima kwa ihinda ta rĩa wiki ĩmwe, na harĩ o hingo ingĩ ciarengetwo na tũgĩikara ũguo tũtarĩ na thitima. No rĩu nĩ tũrahĩtũkĩra changamoto nyingĩ tondũ nĩwona cereals ithuĩ twendagia tũthurĩte na thaa ta ici tũrahũthĩra tũtoci ta tũtũ ũguo, alafu nĩ tũrathira mwaki tũtireikara tũrathiĩ mathaa ta merĩ, alafu nĩwona kwĩna nduma customer itingĩũka nginya kũgũra na gũkũ tondũ kwĩna nduma. Yani twĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu mũndũ ũtarĩ na gatoci gake ndangĩendia gũkũ. Customer matiroka tondũ kinya ona matiranyora nĩ maranjĩtigĩra, na tũkoretwo na thĩna ũyũ kuma Thursday na tũkĩrĩhaga kanjũ tũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mbeca twakĩrĩha kanjũ rĩ ithiaga kũ? Twanagĩa naguo rĩngĩ ningĩ tũgaikara hakuhĩ wiki ithatũ tũgĩcoka rĩu ningĩ nĩ irarengirwo. Guoya ũrĩa ndĩ naguo mũnene rĩ nĩ gũkorwo atĩ ona ni mwenyewe ndiramenya ka hena mũici thutha wakwa tondũ ũrendio kĩhũgaga, ona customer aranyita kĩbeti ũũ, ona tũrakĩneo fake ona ndĩrakinetwo ngiri fake ira. Ahũri aya arĩa gwa thikũ mũgwanja makoretwo thĩna-inĩ ũyũ rĩu nĩmorĩte thirikari ya kaunti ya Kajiado gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ makoretwo magĩtinĩrio thitima ona thengia wao gũkorwo makĩrĩha marĩhi ma o mũthenya. Rĩu nona nduma-inĩ gũkũ nĩ ũramaka nginya ũkĩruta mbia nĩ gũkorwo nginya ndũrĩ sure ũkona ĩrĩa ũgũcemania nao. The light nĩ ĩteithagia mũndũ tondũ nĩ ũmenyaga ũrĩa nũ but nginya ndũramenya nginya kona ya uniform nĩ nduma nginya ũgetigĩra gũkinya ha uniform. Arĩ twetagwo Simon Maina Muya, mwonjoria wa thoko ĩno ya Ngong'u na ndĩ chairman wa Ngong'u Market Sacco. Shida ya stima surely, but challenges zenye inatokea ni labda hii pesa inaokotwa hapa itirakinyĩra county. Ũndũ ũngĩ ningĩ tũngĩ propose nĩ rĩrĩ, o tũgĩthiĩ na mbere ona thirikari ĩkĩrĩha mbirũ rĩ matwĩkĩrĩre solar tondũ solar rĩ solar gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũrĩhia mwaki ũcio tondũ nĩ rĩera rĩa Ngai, yani the green energy twĩkĩrĩrwo solar. Na rĩu challenge ĩngĩ twĩnayo gũkũ rĩ cioro ici mũrona gũkũ rĩ ihũthĩra biodigester harĩa na mĩo rũgamĩte wiki ĩmwe, ĩngĩthiĩ wiki ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ rĩ gũkũ rĩu gũkorwo na kĩ gũkumĩra disaster ya kĩ gũkumĩra cholera tondũ rĩu rĩ ũhoro wa sanitation gũkorwo nĩ weka atĩa ũguo nĩ warehe thĩna. So the quicker they pay the bill we continue with the business. Athiru tũngĩ tũrehoya nĩ matũrĩre thitima twendelee na biacara. Ngĩribotera Njata TV thĩinĩ wa thoko ya Ngong'u thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra Waware.